Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ahunjia mathire kuonana na Ruto. Guys, ahunjia arĩa mathire kũrĩa ũngĩona thĩinĩ wa mbica mauma ahunjia 16 peke yake. Ũngĩrora thĩinĩ wa mbica ĩrĩa ahunjia arĩa mathire nĩ ahunjia arĩa matarutĩte thirikari mahĩtia, makariũkio makũu tũtirĩ tuona akĩruta thirikari mahĩtia, ona maũndũ marĩa makoretwo makĩenderea matirĩ maria. So nĩ gĩkundi kĩa ahunjia igĩtua kuga arĩa matakoretwo makĩruta thirikari mahĩtia nĩo tuonire kũrĩa. Kĩũria kĩrĩa andũ moririe, nĩkĩ ahunjia mathire anini ũguo kũrĩa? Number 2, very important, kanitha nĩ kũgayũkanio ũkũgayũkanio. Na ũrĩa nyonire ũmũthĩ kanitha no ũkũgayũkana. One thing, kũriumagĩra ũndũ kanitha mwena ũmwe mabinga ũrĩa ũngĩ makaga gũbinga makaria maũndũ mangĩ. That's how things will be. So kanitha for me na kũringana na ũrĩa nyonire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgayũkanirio. Believe me not, kanitha nĩ ũgayũkanirio. Kwĩkona na mwena ũrĩa ũrĩũka kũruta thirikari mahĩtia na mwena ũngĩ ũkambia gũtetera. Aya mauga SHA nĩ njũru, wĩkĩ nĩ kĩũru, thirikari ndĩraruta wĩra. Aya angĩ magũkĩra makauga atĩrĩrĩ, okay, ona kuona ũguo rekei tũhe mũgathe, rekei tũhe thirikari time. Nĩ tũramenya ti kwega, no nĩ tũhe thirikari time. Bado tũrĩ on time, nĩ tũmahe time. That's how things will be. Ahunjia manaruta thirikari mahĩtia, mũndũ ta Ole Sapit, ahunjia Gathoreki, ahunjia arĩa angĩ marutĩte thirikari mahĩtia, Kĩng'ang'ainĩ, ũrĩa mũtumia ũrĩa ambĩrĩirie kũruta thirikari mahĩtia, etagwo atĩa? Etagwo Kenariganĩra. Tũmatigwĩtĩtwo. In fact, hau gabere mbica-inĩ ĩyo andũ tũngĩonire nĩ Ole Sapit, ahunjia acio Gathoreki arĩa ng'ũũ na acio angĩ, acio nĩ tũngĩonire mbica-inĩ ĩyo. But faces arĩa tuonio ũmũthĩ, they are very different. Now, kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ, mathire kwĩra mũgathe atĩa? Mũgathe ekũmeraga atĩa? Nao merire mũgathe atĩa? Question, nĩ merire mũgathe Akenya nĩ arakaru mũno, SHA ndĩraruta wĩra, Akenya nĩ arakaru mũno, overtaxation, Akenya ti akenu, economy ti njega, nĩ mauma na courage ya kũmwĩra ũguo? Nĩ merire mũnene Akenya marathiĩ thibitarĩ magetio mbia na nĩ mararĩhĩra SHA? Hihi nĩ moririe mũnene atĩrĩrĩ, Akenya mbeca iria cia SHA marutaga cithiaga kũ? Tondũ nĩ mararuta mbia SHA, nĩ ciratinio mĩcara-inĩ yao arĩa me thĩinĩ wa pay slip, no mathiĩ thibitarĩ gũtirĩ na matungata, gũtirĩ na ũtungata. Hihi nĩ merire mũnene ũguo? Nĩ merire mũnene atĩrĩrĩ, Akenya matirĩ na mbeca mũhuko? Ti kwega. Andũ nĩ mareyũraga, andũ mena depression na gũkũ nja tondũ gũtirĩ na mbia, biacara nĩ kũgũa ciragwa. Nĩ merire mũnene ũguo? Nĩ merire mũnene atĩrĩrĩ, funding model ya university ti njega, nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ ona maskini, ona andũ arĩa maumĩte gũtarĩ na mbia. Onakorwo mũndũ nĩ band ĩrĩa ĩtatwo band kana ndũ ĩrĩa ĩkĩrwo tiyo abatie gwĩkĩrwo. Onakorwo mũthenya arerwo arĩhe mbia nyingĩ itonga tondũ nĩcioine na andũ kũrĩa thirikari-inĩ makĩrwo mahe tũbeca tũnini. Nĩ mamwĩrire ũguo? Nĩ mamwĩrire ũguo? No kĩũria ndĩroria, nĩ merire mũnene atĩrĩrĩ atĩ influence yake na gũkũ nja ti njega? Nĩ mamwĩrire ma andũ matiramwenda? Nĩ mamwĩrire ma atĩ Akenya thaa ici tũngĩthiĩ ballot-inĩ matingĩmũhe kura? Nĩ mamwĩrire ũguo? Nĩ kĩũria ndĩroria, nĩ mamwĩrire ũguo? Mũnene amerire atĩa? No kĩũria ndĩroria, mũnene amerire atĩa? Hihi amerire ona gwathũka mũno
mukageragia kundetera mukera akenya tiriri meterere makona time ya gweterera ehi merirwo twarehe muhothi twanirira mutigacokagie oyagai niguo merirwo kamerirwo atia no kiuria ndiroria ehi merirwo atiriri hoerai thirikari no mamihoerai na thirikari ndagika maundu maria eriria Kenya alafu ehi ahunjia ai nimerire munene atiriri munene oye niki wahenirie mama mboga niki wahenirie watu wa boda boda niki wahenirie atheni ati ni ukwe maisha mao na ndwamoire niki wamahenirie ni mamwiririe oguo ehi nimerire munene atiriri niki utahingitie maundu maria wereire Wanjiku niki utamuhingeirie oguo niguo thina ehi nimerire munene atiriri ona warehe Raila urehe ari ukurehe thirikari-ini ground ndegucenjia tondu gutire undu wikire akenya no kuhangaika marahangaika ehihi ni mamwiririe oguo na akora ni mamwiririe oguo augire atia according to what I think after that meeting aujeni magiukire na makona press conference at least mabrief ado mareririe horo wake na maugire atia na niki meguthiete gwika na magiririe ado na matwire atiriri merire munene wa bururi atia they were supposed to brief Kenyans tondu kanitha ni kiungo muhimu muno kanitha ni kiungo muhimu tondu nio mabatie kwira munene wa bururi atiriri oma wothe na maundu maria marenderea they are spiritual nio makwirie Ngai an agency a Ngai anio magirwo kumwira oma wothe then they were supposed to come and brief us gwiciria matigothiete kuu makiangira nda ciao gwiciria ni matwarire message iria ibatie Biblia ni kwana story ya andu aria manatwara message no murikane story a story yo ikogo yao is it Joshua or who ni story ya kana yari iriku oetu mwandu ni mugu connect muje thini wa comment section mato moi hena aria marahire information makiuga atiriri makutu akora irimo kuma tutingetoria tondu mari na guoya no anini tu makimera no tuthie ni tugutoria yole ni muiga story kau ka Biblia ehi ayai marire monene story iriko because they were supposed to be truthful matium kwagirwo kona guoya ni kumwira ma but as for me kanitha ni mugayukanu as we speak and that's how things are no guo niguo uhoro wa ma kanitha for me ni ukugayukana and amuratiriri it's divide and rule everywhere Mount Kenya divide and rule kanitha divide and rule everywhere divide and rule ODM divide and rule Jubilee divide and rule everywhere divide and rule that's the strategy guys ini murajigwa inywe are you hearing me are you listening to me goko neko ki podcast mwana manyuna iko inyu mwana tamegwete irwo kia hunja mwana tamerio ni mwana tamerio mwana nema kama mwana tamathiria kuga atia thank you game atine mwana thime guys it is what it is thank you god bless you